Mũciĩ gwa Stephen Nderitu wa ũkũrũ wa mĩaka 47 ũrĩa tũrakora aikarĩtie andũ ake thĩ makĩũrania nũ wao ũngiumana na njĩra amateithĩrĩrie. Na hihi ũrĩ haraihu ndũngĩciria nĩ kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ tiga Nderitu ũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, arĩa angĩ othe nĩ arwaru, ũndũ ũrĩa ũmũtigĩte ta mũthuri mwene mũciĩ ũyũ atarĩ na hinya na kũhinyĩrĩrĩka nginyagia meciria. Kuma mwaka wa 2006 rĩrĩa mwana wake wa irigithathi atuĩkire atĩ arĩ na mũrimũ wa cukari mbere ya kuoneka na mũrimũ wa pressure na higo yake kwaga kũruta wĩra, nĩho mũtũrĩre wake woire njĩra mũgarũ na ũrĩa wathiaga. Ona thengia wa ciana ciake na mũtumia gũkorwo marĩ arwaru, Nderitu ũrĩa wĩhokeirwo nginyagia irio cia kũrĩo mũciĩ ũyũ ehokaga mawĩra ma ibarũa ta ũrĩa aratarĩria. Wĩra ndĩ permanent, thiaga ibarũa hapa na pale, ũmũthĩ ngona, rũciũ ngaga, nĩ ngũthiĩ tereba, nĩ ngũthiĩ nĩ ndutaga nginya wĩra wa kompiuta, tũmaũndũ ta tũu ũguo, no thiaga rĩmwe ũkoneka, rĩmwe ũkaga, nĩ kĩrĩa gĩothe kĩoneka niĩ ndwaraga chemist, kĩrĩa gĩothe ndona chemist. Sophia Wairimu thutha wa gũciarwo arĩ na mũrimũ wa cerebral palsy, nyina akĩũra akĩmũtiga na rĩu akoragwo rungu-inĩ rwa ũrori wa gukawe na ũcũwe. Mwaka wa 2017, 2018 akĩgĩa mwana first born yake, nake athiĩ kũgĩa mwana kũrĩa athiĩ kũgĩrwo thibitarĩ Mathari, gũkĩgĩa na gathĩna agĩciarwo akĩgĩa na cerebral palsy, agĩcoka agĩtigwo nĩ nyina, atigwo nĩ nyina agĩtigwo nake. Cyrus Mwangi ũrĩa ũrĩ na mũrimũ wa cukari gũteng'era thakame na no arabatara higo akiuga atĩ ona mũcara ũrĩa arĩhagwo kũrĩa arutaga wĩra ta mũrangĩri taũni-inĩ ya Chaka ndũmũteithagia kuona no nginyagia arengwo thikũ iria athiaga dialysis. Julius Hehia arĩ na mĩaka 19 na arĩ na mũrimũ wa cukari, rĩu akiuga atĩ nĩ makinyĩte mũico ta bamĩrĩ na rĩu maga ũteithio matirĩ na wĩki ũngĩ kuona aciari ao nĩ magĩte nginyagia mbeca cia kũrĩa. Thabarĩ ĩkoretwo ĩ nditũ no ngehoka o Ngai tondũ o mũthenya ndokĩra njugaga no kĩrathimo kwĩ Ngai, no nĩ njũĩ nĩ kaũndũ karitũ na nĩ karitũ nginya mwena wa bamĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mbere ya maũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũra UAC rĩ, ndawa nĩ kũgũra twagũraga, rĩmwe ona nĩ twagaga mbeca cia kũgũra ndawa. Nĩ ũndũ wa maũndũ kũingĩha, nyina wao nĩ aremereirwo nĩ mũrimũ wa gũteng'era thakame na rĩu ona ndangĩhota gũteithĩrĩria mũthuriwe ona wĩra wa mũgũnda. Bamĩrĩ ĩno ĩrabatara makĩria ma mirioni 1.5 nĩguo Mwangi akorwo akĩheo higo nĩ ithe. Ũngĩhutio no ũtũme ũteithio waku kũrĩ paybill namba 8 0 1 3 9 3 5, account name wandĩke Cyrus. Mwe tũtihoyaga ũteithio nĩ gũkorwo twĩremetwo, no nĩ tũhoyaga ũteithio rĩrĩa twakorwo tũgĩkinya mũthia na tũkaga wĩki ũngĩ tũngĩkorwo tũgĩka, na nĩkĩo bamĩrĩ ĩno ĩrahoya andũ a wendi mwega metĩkĩre kũmateithĩrĩria nĩgetha thĩna ũrĩa makĩrĩ naguo wa mũrimũ woneke kana hihi nĩ ũkwaya gũthira. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Sagana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa.